gocwo. Bwana asifiwe. Agoro no wendete Ngai bara guoko iguru gutukania. Bwana asifiwe. Ndakena nĩ tondũ wa kũheo mweke ũyũ nĩ mũbĩa na witũ arokũrathima mũbĩa nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ ona nĩgetha ahote kũrũgama haha njarie ciugo o igĩrĩ tu na tondũ nĩ njũĩ mwendete Ngai akaitũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho gũkinyanagĩria mĩthenya na ũgatũma thikũ ingĩ we nĩ ũtũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyanĩre nĩ gũtanya eci atanyire no we Ngai witũ atuĩka wa kũũkinyanĩria. Rĩu ndagĩtĩra rĩtwa rĩaku itheru tondũ ona ndagĩka ĩno ũgũci wothe nĩ waku. Rũcinĩ ũnjĩke ndĩmwĩre maũndũ marĩa mothe arabangĩtio ũmũthĩ nĩ gũgũkinyanĩria na ti itherũ nĩonete guoko gwaku na rĩu ndoka gũkwĩkĩra confirmation yaku Ngai witũ nĩ wonekanĩte tondũ ũgũtugĩte na ũkamwonia wendo waku na wandũ maya moka ũmũthĩ kũmũnyitĩrĩra nĩ njũĩ Ngai witũ ona ũrĩa nĩkũgaya kĩrathimo kuma igongona-inĩ rĩrĩ na nĩkĩo gĩatũma ngũtĩye ngwambararie nguoce ona ngũneneire Ngai wakwa na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru tũcokia ngatho tuge imeni hũra Jesũ witũ rĩ wega gũkwĩhoya kuma gĩtĩo ndagĩka ithano tu nĩ ndiganu ndagĩka ithano ikarathi 5 minutes nasirũgama hau we ndagĩka ithano nĩ gũkorwo narĩkia nawe mũbĩa ngwĩre eci kĩrĩa gĩothe ũmũthĩ ingĩmwarĩirie ndĩmwarĩirie rũcinĩ nyanjirie nake kĩgongona-inĩ rĩrĩa okire Ngai ahe ũhoro wake na ndamũrũgamia na ndacoka ndamũhoera no ndaigua Ngai anjĩra maguta nĩmaumagwo thutha nĩgetha makagitĩrwo. Kĩrĩa gĩtũragia mũndũ igũrũ ti rĩtwa ti kũina ti gũkorwo na mbia. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agacĩre eci nĩ gũkorwo wĩna rũirigo rwa Ngai. Mũthĩ nĩ wona ũtugi wa Ngai ũmũthĩ nĩ wona mbeca kuma kũrĩ arata mũthĩ andũ aingĩ marũgama nawe na makũhe indo no kĩrĩa ũrabatara no rũirigo rwa Ngai nĩgetha njata yaku ndĩkanahore o ũguo ũgemete ũngĩrũthĩrĩria thĩinĩ wa mũtwe waku wĩkĩrĩte akrawo ĩtagwo njata na njata yakanaga ĩkũraya na njata nĩwe tũmĩte andũ aya mokĩte tondũ you are a star thĩinĩ waku wĩ njata na Ngai witũ agekĩra hinya no ũhoti wa njata yaku gũcaina no mũthĩ ndũka gũconfirm rũgamĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atĩ njata yaku ndĩkahorio nĩ mũndũ no nĩ gũtũũra yakanĩte na yakane mũno na nĩ gwakana tu bũrũri-inĩ wa Kenya but it will shine internationally. Ĩgũkũhingũra mĩrango kuma Kenya nginya mabũrũri ma kũraya. Ngai ũrĩa wambaga rũhuho rũhurutane na direction ciothe ũmũthĩ nĩ wendoka kwaria ũhoro wake kiuge nĩegũkũruta haha na nĩegũtũma njata yaku yakane mabũrũri na mabũrũri nĩgetha wone hinya wa Ngai. O ta ũrĩa ngũire rũcinĩ tiga gwĩtanga rĩngĩ no tiga gũthithĩka nĩ tondũ baba egwathana ũhoro ũcio nĩ mũkinyanĩru na nyuma na andũ okĩta ndendi gũtungatĩri kĩarie rũgama gwĩke andũ ũguo mũhũrĩre irũĩ wega thengiũ mũno makĩria mũtungatĩri Paũlũ ũkawĩke andũ ũguo thank you God bless you mũtungatĩri Mburu my senior ũyũ nĩ senior wakwa rũgama wĩke andũ ũguo Ngai arokũrathima mũtungatĩri andũ wa Lawrence ĩka andũ ũguo nĩgetha ndĩe maguta ma ndungata icio mahũrĩre irũĩ wega thank you na tungatĩri arĩa angĩ mangĩkorwo me haha kwenda ngombe gũciugo ombĩra inyuĩ tatũ hoe ndio ndinoka kũhunjia tondũ kũhunjia ihinda inene mũno ndĩragokire kĩgongona-inĩ kamũtĩ-inĩ nĩ njũĩ nĩ kũhunjia ciugo iria ciothe kĩa kũhunjĩria ũmũthĩ no nĩ ngwenda kũ-confirm atĩ nĩnjũkire nĩgetha ngwakĩre rũthingo tondũ ciugo nĩ ngũkũhete cia ndũmĩrĩri wena gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na ũthikĩrĩrie wega nayo ũranyita haha tondũ nĩ njũĩ wĩ njata ona andũ aya me haha arĩa marakwĩrorera o mũndũ nĩ njata kĩmĩake. Amen. Kwĩna wĩita ya wĩini kuri uri njata yo tungata wako wagũtuĩka mũthĩnjĩri nĩ kuri uri na njata ya biashara ahũra na biashara ĩyo nĩyo njata yake mũndũ ndoka kwarĩria njata tũnyitithanĩtio nĩ njata ĩmwe tondũ njata ndĩthiaga iki ikoragwo i njata nyingĩ na tondũ no age kũnyita kĩrĩa kĩratũmire eci agũkinyĩre aragũkinyĩire tondũ ũrĩ ũmwe wa arata arĩa maceraga hamwe nake kana arata arĩa ahakuhĩ nake na torĩa ndakwĩra njata ndĩakanaga ĩ wiki ĩkoragwo ĩrigicĩirio nĩ njata ingĩ no mũthĩ tondũ wĩ njata nĩkĩo gĩatũma naniĩ njũke ndĩ njata. Amina. Amen. Ũyũ nĩ njata na njata ĩgucagia njata iria ingĩ njata ndĩikaraga ĩ wiki ũngĩkarora igũrũ matu-inĩ ũkoragwo na ũingĩ wa njata tondũ njata ndĩikaraga ĩ wiki no mũthĩ nĩ njũĩ andũ othe megũ
akorwo ite tugai jaka yakanagia giki amen utheri ukayora iguru kwituma gukagio theri ukikoima ndorothereria njata na nikio giatumire Ibrahimu ewoimeta atore njata tondu kwari ma no njata ingihithĩkĩra ona kwĩnduma amen unyo kire nĩgetha njigĩre njata kũrĩkana iyo tondũ nĩciũragagwo na nĩciagwo njata reke ngwĩre njata nĩ kĩndũ kĩa goro na andũ aingĩ mahanagia nacio nĩgetha maciye kwĩna andũ manatuĩka njata bũrũri-inĩ ũyũ amina kwĩna andũ manatuĩka njata bũrũri-inĩ ũyũ ona makanaigua ta mũno makamenyekana na njĩra ya ũini koguo nangĩkorwo rũinaga ũmenye tiwe wa mbere kwĩna andũ managĩa na njata cia biacara ona magakĩana makarũgamagio thĩinĩ wa mbere ya andũ koguo angĩkorwo nĩ biacara ũhũraga ũmenye wega njata nĩ mataraga kĩndũ gĩtagwo security yes na nĩkĩo gĩtũmaga gũkorwo na njata nene na njata nini amina harĩ andũ arĩa athomi kwĩ njata ikoragwo irĩ nene kũrĩ arĩa angĩ no cio ciakanagĩrwo ũtukũ ũmwe thĩinĩ wa itu rĩmwe mũthĩ ũkĩenda ũndũ we wĩ njata na niĩ nĩndĩretĩkia wĩ njata amina no tanĩrio ũgwati na rĩu ngwenda thomero maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew chapter 2 verse 7, 8 and 9 na ciugo icio thikĩrĩrie amina Matthew 2:7 nake Herode aigua ũguo Herode nĩ mũthamaki amina na mũthamaki onake no njata oh yes mũthamaki no njata Herode nĩ njata amina na nĩ njata nene na njata ndĩendaga kũhorio nĩ njata ĩngĩ oh yes yendaga gũtũũra yakanĩte ĩrĩo tu amina Herode nĩ njata no akĩigua riboti nĩ gũcinwo njata ĩngĩ oh yes na yũkĩte nĩgetha ĩmweherie tondũ nĩagĩte gwakana wega oh yes nake Herode aigua ũguo agĩta athuri acio marĩ ogĩ a njata aigua ũguo agĩkĩra akĩmenya tondũ ndihota gũthoma njata tondũ ithomekaga amina ndũgecirie atĩ rĩrĩa waina wacakirio atĩ nĩ andũ onaga akĩmonaga ya kĩnyori akĩmenaga harĩa mangĩkũhoreria akĩmenaga ũrĩa mangĩnina kĩrĩa nĩ thĩinĩ waku na nĩtũmaga mũndũ ambĩrĩria gũtuĩka njata mũkagĩa na thũ iria cituĩkaga thũ cia njata ĩyo nĩgetha igerie kũmĩnina no ndo kau kwĩ ũũ ta ũrĩa Ngai athĩire maguta na ngatũũra muoyo nake andũ oiga ũũ we njata yaku na irio kĩngĩkageria gũkĩra yaku nĩkahorio nĩ mũndũ nĩakĩmenya nĩ gwatiarwo njata amina agĩta athuri acio moimĩte mwena wa irathĩro na hitho agĩtambia cio na hitho tondũ we maũndũ marĩa maceragĩrwo nduma-inĩ nĩguo arathondeka mũbango wa nduma agĩtana na hitho agĩtuĩria kuma kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata ĩyo yonetwo agĩtuĩria hĩndĩ ĩrĩa njata ĩyo yakanaga agĩkira akiuga nĩngwenda kũmenya harĩa yakanĩra nĩngwenda kũmenya kũrĩa njata ĩyo ĩrutĩtwo theri mũingĩ ũguo rĩrĩa wagĩa na beta na rĩu ũramũrĩkwo nĩ andũ ana gĩtũmi nĩ tondũ wĩ njata ndũgeciria rĩothe megũkĩte gũkũ atĩ moimana wendi mwega atĩ moka na mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ makoragwo mahana Herode moragia yakanagĩra tũhorie yes no ndoiga ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maguta marĩa Ngai ahete yakuĩ gũtũũra yakanĩte kuma rĩu nginyagia rĩrĩa Ngai abangĩte na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkarũgama amĩhorie akorwo wĩtĩkĩtie uga amen athomara-inĩ wengĩ nĩgetha tũrĩkie agĩcoka akĩmatũma Bethilehemu akĩmera ndona njata ĩyo ĩmwe no wa Bethilehemu akĩmera atĩrĩ ndona njata ĩyo ĩrakana ya eci wa wiri ĩrũgamĩte Blue Spring amina na mũndũ ũrĩa ũkũmĩroraga na akamĩtũma yakana mũndũ etagwo mũbĩa amina ona nĩtuona nĩamĩtambia nyingĩ mũno njata ĩrĩ gwakana yonanagia nginya kĩrĩa wona amina kũrĩ andũ megũkũ mekĩte ithabu na makarĩkia kwĩna andũ megũkũ mokĩte nginya na iheo no ti cia kĩrathimo igĩciũkaga nĩgetha ihorie njata amina arĩithi makĩrwo thiĩi mũmenye harĩa ĩrĩ na tondũ no mũrĩigua nĩ njĩra ĩ Bethilehemu na rĩrĩa matirie rũgendo
maandiko moigaga arĩithi magĩkua iheo cia gũthiĩ kũhe ciana. Oh yes. Nĩkĩo gĩatũma othe andũ magĩkũhe mbia tondũ we wĩ njata. Amina. Tondũ mara inyuĩ ĩngĩ nĩgetha tũrĩkie. Thiĩ mũgaturĩrie wega harĩa kana karĩ. Thiĩ ũtuĩrie hau kana kau getagwo njata karĩ. Na mwakona mũke mũmenyithie. Wona wakona rĩ, ũke ũmenyithie. Nĩkĩ? Nĩgetha ona niĩ thiĩ ngagathathaiye. Nĩgetha na niĩ maandĩko mangĩ maugaga thiĩ ngagathathaiye na ndĩkahe iheo. Tondũ Herode nĩoĩ ciake ti cia gwaka. Oh yes. Ciake nĩ cia kũnina. Amina. Esigwe mĩaka 12 ndiratũrire DMC nĩnjikĩte magongona ma andũ aingĩ makona mbeca magatonga no magacoka makahora o ta rũtabĩ rwa tawa. Oh yes. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makwĩhokagĩra indo ciao no igakorwo ciao cirokoreirio roho wa Herode wakuga nĩ tũthiĩ tũkanine njata nĩgetha ndĩgakane. Ti andũ othe makenaga makuona. Amina. Na arĩa makoragwo magĩkuona kaingĩ makoragwo nao makuĩte njata mendaga nĩgetha makũhorie macoke ithenya-inĩ rĩaku no ndoka gũkwĩra ũũ. Amina. Arĩithi marĩkia gũthiĩ mona kana wathoma ĩyo ĩngĩ ya mũico kenda nao maigua ũrĩa mũthamaki amerie mananya ũrĩa mũthamaki abangĩte makoya mũthamaki magĩthiĩ nayo njata ĩrĩa monete mwena wa irathĩro ĩkĩmatongoria nginya ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa kana karĩ. Nĩ watho ũndũ ũyũ kĩrĩa gĩtũmire njũkire tondũ nĩndonire njata no njũkire nĩgetha ndĩmĩgitĩre. Amen. Arĩithi marĩkia kuona njata ya gakenge Jesũ aya nĩmojaga kũmarĩrĩra no rĩu njĩkĩrie kwarĩria marĩkia kuona harĩa njata yairĩtwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe marĩkia kũmĩona mambĩa iheo makĩrana tũtigũcoka kwĩ Herode. Amina. Tondũ twathiĩ kwĩ Herode mũbango wake nĩ kũmĩhoria ithuĩ tũgũtiga twamĩrigicĩria tũcoke tũmĩirigĩre tũcoke tũmĩre gũtũra yakanaga na hau nĩho ũthamaki wa Kristo Jesũ waimire na nginya ũmũthĩ tũtũraga tũmũhunjagia tondũ arĩithi nĩ mamũgiririe na koragwo nĩ Herode. Oh yes. Amina. Gĩtũmi gĩakwa gũka njũke nĩgetha ngũrigicĩrie ngũrigicĩrie na rũthingo rwa Kristo kwĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ kĩheo gĩaku nĩ gwambata gĩkwambata mũno njata yaku kũrĩa ĩtaratheũkĩte ũmũthĩ no nginya theũke tondũ nĩ Ngai wathanĩte o ta ũrĩa arĩithi mamĩmenyereire ũtige ndĩ mũrĩithi nĩgetha ndĩmĩmenyerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Wega tondũ ũrũgamĩrĩire andũ arĩa metagwo arĩithi arĩa maheanĩire iheo oya guoko igũrũ ũgathiĩ mũrathimĩra indo icio akorwo nĩ wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Ngai oya guoko igũrũ ũgathiĩ mũrathimĩra indo icio ingĩgagũteithia na wamana magũrũ maku tuĩke gĩkĩra mĩco. Let me tell you mũbĩa ndanetĩria ndũmbia mũndũ agathiĩ wamũnengera mbeca heo andũ makauga nĩ ateithĩka mũndũ ũcio nĩ ateithĩka mũndũ ũcio nĩ ona mbia kumbe aingĩ nĩ mbarakira mbara gwĩ kũruma wetereire ũkoraga mũndũ arekete igongona akona mbeca no riri ũrĩa arĩ naguo na ũrĩa acoka ona rĩrĩa agĩa mbia ũkona ndiratwarana no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩnini kĩnenehaga gĩkaingĩha nginya gĩgaitĩkĩrĩra twaiga iheo iria twakũhe thĩinĩrĩirio nĩ andũ aya irotuĩka ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na harĩa ũgũthiĩ gũciga ona angĩkorwo kuma na ciringi nũme ũmothe nĩ ndamenerithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo harĩa ũgũthiĩ gũikia iheo icio irotũmonere. Amina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ oya guoko igũrũ ũgathiĩ twamũrathimĩra oya guoko igũrũ ũgathiĩ twamũrathimĩra ona rĩngĩ ũgathiĩ twamũrathimĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkwenda gũkũrathima kwendaga andũ aya metĩkĩre iheo icio makũhe na ngoro theru. Amina. Mũbĩa ndũĩ nĩ Kristo wa MC. Let me tell you toro agĩkũria understand ndauga atĩa tũrĩ MC rĩ nĩ tũingagĩria roho ũrĩa Ngai atũhete wa gũtuĩka MC ũkanjĩtia ngũkĩte bangĩte ĩmwe. Amina. Ngaruta ithatũ Ngai nũkandakarĩte nĩ tondũ ndaruta ithatũ ngaga kũheana na wendo ĩrĩa ĩmwe kũheanaga na cigĩrĩ ndarakarĩra igatuĩka thĩna harĩ nyingĩ iria ciaingĩra kĩondo-inĩ na ciringi na ciringi ciatũngana ndũkĩhota gũtheũrĩra ĩno rĩa mũndũ ũkũrakarĩte na mũndũ mũkenu. Nĩkĩo gĩatũma ũmũthĩ hũthĩre authority ĩyo ya kuuga kĩrĩa twahe mwarĩ ũyũ
yothe Yes. tondu ni ndaka Amina. ili ngamuteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amina. Kwenda tũrũgamĩte ũguo ũturia maru haha na nĩ njũĩ witũ nĩ gũtwĩka wega na watungati moke haha nĩ ũrarĩrio haha ũguo njĩra ũgaĩkĩrwo kwenda gũtungatĩria ria hau no kũha tũkũhoya within a minute na tondũ andũ akamũteithia mwetwo nĩ mũbia mauga atĩ mũrĩ ũkandarũgama mũtikagerie kuma mũtikagerie no mũkuma. Oh yes. Thank you. God bless you. Ngai akũrathime mũno makĩria na tondũ mũndũ tũkĩrĩga na tũgenda tarĩ nĩ akarebio. Amina. Mũgambo wake ndũkĩagĩrĩrio na ndũhingagĩrĩrio. Nĩkĩo gĩtũmaga Jesũ ahutirie matũũra na matũũra athiaga Galili athiĩ Judea aikũrũkĩte Samaria. Amina. Rĩu eci nake wĩini wake tondũ wĩini tũka kũrugũria ingĩiga gĩkwenda rwĩmbo kaina tũreheirwo kĩndũ etia kana andũ akamũtĩmwo kĩharĩ nĩgetha tũkiuge haha rĩu nĩ nyumo kĩharĩ nĩgetha tũkĩmũhoya rĩ ikorwo irĩ ũndũ ici ciothe ũkanyarwo akamũteithia ikaraithĩ mũndũ akamũteithia oke we uma na kĩndũ mũkari karaithĩ ndagĩka ĩmwe mũndũ akamũteithia oke njiguĩra mũndũ akamũteithia kara ndore akamũteithia ũkai haha arĩa tũthiaga nao ũkai tutafadhali rehe indo na akatuthuria kũrutĩte rĩu aiga haha tĩoka nĩ ũndũ wa kamũteithia oka nĩ ũndũ wa kamũteithia kũrutĩte ndora tũtungatĩra nao kwa ihenya ona ningĩ heo thimũ yakwa ndingĩagũikia kĩndũ rĩu nĩ kũruta koĩ kuhĩriai ndingĩyeci ndikana marake ndorute ũmaikĩrĩrie mamũikĩrĩrie mũndũ arutĩrie mwenda mũhingũrĩirwo wega mũndũ arute na ngwĩra nĩ kuma nake ndũgakĩrigwo nĩ kĩĩ nĩ kuma nake na kĩsa nĩ mũiga akamũteithie na nĩ maheanĩte indo ciao nĩ 0725 839 200 cia mbũthikĩrĩrie haha ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũtungatĩri ndĩrera akamũteithia nĩ ũramenya maima gũkũ amwe na maruta nĩ kũmonaga amwe ona ndĩ online ĩni Meriesta sawa tarĩ mũtungatĩri kĩrĩa yatũma kĩtuĩka gũtũma igana na ithuĩ tũkorwo tũrĩ ahoria ũrĩa wĩna cio kaci no arehage thank you tarĩ ũcio etagwo Loda nĩ ongerera ciringi ngiri ng'ima ũyũ nĩ wa Nyoike ciringi ngiri ng'ima ũyũ nĩ Ruthu wa Mamu ciringi ngiri ng'ima ũyũ nĩ Ani ngiri na Jimmy 500 yatũma nĩ ciakinya ũyũ nĩ mũtungatĩri Paul Esther Rachigua ciringi ngiri igĩrĩ nĩ ndĩrarora haha tiga ũtinde ũkĩrora hau haha nĩ ndorete ũyũ nĩ mũtungatĩri wa kamũtĩ-inĩ ciringi ngiri 10 kĩrathimo na mũtirahũra karũthimi wake mũmenye ũyũ nake etagwo ũyũ nake etagwo Shikaris ciringi ngiri ng'ima ũyũ nake etagwo DJ Asili ciringi ngiri ng'ima ona gwe tũtigananĩte tondũ mũnene mũno ũcio nake nĩ mũtungatĩri sinũĩ nake ararora kũrĩa nũgĩthire kwa ndũngĩhũthĩkĩrĩria handũ tigena wa rwĩna ngiri ng'ima ũyũ nake nĩ Pesh ciringi ngiri 1 ũyũ nake nĩ Miriam ciringi ngiri 1 tũtirĩ tũrabanga na ndĩti rĩrĩ ũyũ nake nĩ Kogi kana MC Kogi kana Kogi Investor ciringi ngiri 5 nĩ ũguo acio nĩ marutĩte gwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega ngwenda tu gatagatĩ-inĩ ka ithuĩ twĩ haha ithuothe twĩ haha na nĩ ndĩrona nginya bamĩrĩ haha ũguo nĩ mokĩte na hamwe na ciana ciaku ngwenda tu gũturia maru nĩ tondũ wa kũnyiha tondũ ndagwakĩra kĩgongona haha no nyende tu nĩgetha ngũhoere turia tu nguo ĩyo nĩ ya goro mũno no na mwĩrĩri ũrĩa ũcoka ũke thutha ũyũ ndĩrenda tũrũgame ithuothe nĩgetha tũhoe ciugo igĩrĩ na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
Amina. Ukai ciana ciake ukai. Thank you. No nyende gukurathimira o turia maru tu kurathimire. Yes. Andiko wao Titus uka. Hari Titus uka. Mama shushu. Utaka shushu. Okay, thank you. Na andiko kicoka athutha atungatĩri nao ngwenda tu makuhĩrĩria haha ũguo ũkorwo me haha ũgama haha tungatĩri angĩ nĩmathimwo na ũrĩa nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega gĩitĩrĩria maguta nĩ tũrutaga igongona na maguta passport yaku nĩ ĩrĩkũ Kenya mbegũ rathimĩra igithathi mwathani yes rabi igongona rĩo mũthĩ mũthamaki mwega nĩguo Ngai witũ tũkwenda kũhanda mbegũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa AC nĩguo mũthamaki tũmĩkĩre thĩinĩ wa passport yake nĩguo ithe witũ ndakanohwo nĩ kũrĩa aciarĩirwo ndakanohwo nĩ thakame ya kĩhumo gĩake ndio rabi no mũthĩ twamũrutĩra igongona rĩo kũri nĩguo mũthamaki tũmũnyitanĩre na mũthenya ũyũ mami wao arakũngũĩra wĩini wake nĩguo Ngai witũ tuge mwana ũyũ nĩ agathiĩ kũraya njata yake onayo ndĩkahorio nĩ mĩhĩrĩga barĩ kana maũndũ makwao ona rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo gĩtigatuĩka kĩhingo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake gakĩmũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru arathima rũciaro rwa nda yake arathima rũciaro rwa nda yake mũthamaki mwega wa njĩra ũhoro wa njata ndarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha kĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njata nĩ kũrĩ andũ mahoragia njata no ĩno gũtirĩ mũndũ ũkamĩhoria othe twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ njata ya AC nĩkũhingĩrĩrio nĩ maũndũ ma kwao nĩkũhingĩrĩrio nĩ maũndũ ma mbarĩ nĩkũhingĩrĩrio nĩ maũndũ ma mĩhĩrĩga ũmũthĩ ũyũ nĩtwamũikia igũrũ tũigacangarare macangarare ta njata tũigacangarare bũrũri-inĩ tũigacangarare mabũrũri-inĩ tũigacangarare social media tũigagie na kibali thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mendaga mũndũ nĩgetha mamũkirie arĩa mendaga njata nĩgetha mamĩhorie tũiga matikona njata ĩno kamũigĩra guoko thĩ mũthamaki mwega na hinya na wathani ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa tũiga we nĩ mũrathime matũke ma kĩrumi ndamũtigithũkania na mĩario yothe ĩgĩkorwo yanario mũtũrĩre-inĩ wake akerwo ndakounĩka akerwo ndangĩteithĩka akerwo agũtũra na thĩna no ndatangatha na authority tũiga kũrĩa kwarĩtio kĩrumi ndacenjia ndaria kĩrathimo kũrĩa kwerĩtwo ndangĩkinya tũiga ũmũthĩ nĩ ndahingũra mũtũrĩre wake ndamũtigithũkania na maũndũ ma tene ndamwĩkĩra njata ĩngĩ njerũ ya gũcangarara na ya gwakana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakerira ũtungata ũyũ gũtĩa maguta maku ndakerira gũka kĩgongona gĩkĩ kamũtĩ ndakerira ona gũka thĩinĩ wa itũũra rĩa mũthamaki mwega ndakerira gũka gwetha maguta othe ndamũrathima ta ũrĩa mũndũ arathimaga mwana wake tũiga ũmũthĩ njata yake yakane tũiga ũmũthĩ njata yake ĩhĩrĩke na ũtungata wake tũiga ũtungata wake tondũ nĩmũrathimĩte na motungata maingĩ ũrĩa ũngĩkorwo wahoririo ũrĩa ũngĩkorwo wokĩrĩirwo ũrĩa ũngĩkorwo worotirwo othe nĩ tondũ wa maguta make ĩtĩkĩra tũcangarare rĩngĩ kĩgongona weheragia nduma weheragia nduma mũtũrĩre-inĩ wake tũma ũtheri waku ũcangarare cangarara mũtũrĩre-inĩ wake ndagwĩta njata ndagwĩta njata ya twario ndagwĩta njata ndagwĩta ya twario tũiga cangarare athereme ndani agatonge hamwe na rũciaro rwa nda yake gũtirĩ mwana wa nda yake ũkora na ndithĩria kĩrathimo gĩkĩ na kĩa mũciari nĩ tondũ cũcũ wawe haha ona tata wawe ona mama wa ciana ici e haha mokĩte nĩgetha mekĩre ũira ũmũthĩ nĩ twarũgamia mwana wao mbere ya Ngai twamũthaithanĩrĩra kĩrathimo kĩrĩa ndahetwo nĩ nyina kĩrathimo kĩrĩa ndahetwo nĩ aciari nĩkĩo ndamwarĩrio nĩ kĩnyithanĩtie na rũrĩra rwakwa Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru ndakwarĩria nĩ kĩgongona kĩa Ngai cangararĩrwo nĩ mũtũrĩre thiĩ ũtambe ta mũkĩndi thiĩ wone wega wa Ngai thiĩ ũtonge na ũthereme thiĩ ũgacĩre naguo ndũgagĩra ũgeka Ngai agatũma ũgacĩre wothe ũkanjĩrĩria na moko maku Ngai agatũma ũgacĩre ndakũrathima ũmũthĩ ĩta mũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru amina moko maku tondũ waheo indo na gũthiĩ gũcitara na moko rekera kana gakũnyitĩre rekera kana kamũnyitĩre kũkanyitĩte amina rehe moko maku
Bwana Yes, please. watu labda mwanyike wanyike kile yote karathima na twakwa ni wakirathima kile kile tomo koma gutikania wote ndagi kira kule tomo koma ndaga nderema sai ya gudi gutherema kule tomo ndagashira sai ya kugashira arogi kaizo nyingi arogi tamiguda arogi tagari arogi totoka arogi kokiro na fururi ile wale to ya kaide kai mwana na kai homutheru amina ndahonia ni magia tu amina ndahonia moko maku amen kumo muthi nginya gia tena tene yoseme yogashire ndokone wega ndini wali to ya kaide kai mwana kai homutheru amen yes na ndio kwa wingi wake ndio kwa kireta halewe ndio kwa kitima inde DJ rokera ro ria ro thiso kamana tire ona ko roke fuko ke gimona hato hano na ke kire na ndu no ria ro ero Jinsi ya understand ole mara mato tidekete na ole mara mato ikaile nenda miandwe hile mwile tuketu sigana sirigi giridano nesio awe kiria ole na Yesu baba bakarokea yebi ngera hangire kwenda nini ndio wako kwa wakati nako sifi hita hai igekate leo lagi ndak takut tahu ka daro kuna takut tahu na diko takut tahu ka ona hani aduli othe ya memwe noyo kuma haha aduli othe ya memwe noyo na anake othe aria memwe no marwa na iguru wa maina iguru aduli othe na anake ro maina iguru aria memwe noyo othe Pastor Jabro gatiro ke pakurogama ndio karogame Rogama brother haya aria ke memwe noyo athuri othe na anake rogama ina iguru kaundu kahuthu kurugama tukainyo tukakurugama tukiuma nawe rogama brother Kororia ndio tukiuma nawe wewe rogama ukai haha aya twati go twikarite tumahurire ikaro hikega magiuka na tubate katika tafadhali ndo wa usitai ukai haha na tujua shorani nao Steve tumanake sio tumanake oyo na kofia kidana nyano kera tumanawe ukai haha mbere pio ndo wa kamera ukai pio hale ni kaundu kau basira kau no kanithie muno Castro oka haha jokana braga ucio ucio tukena nake ukai ndirakimenya mokite gusupport Yesu
Hutalia brother tukima nake. Hakuna. Nishamaliza. Oka. Mtumishi. Hatukuwa na wewe. Njoo tu hapa. Oka. Oh, wacha nikimbie. Nikita pasa ndio utakucha. Yuko tikana mwake. Kai. Kabaki ndiye. Ndio kwa makete. Oka ina ndio wa mtai. Oka ina. Mana pitai nigetha ndio wa kinya kamera. Ke idole ya tondu ni ndio kitu mwengi mabio kana dimenye. Jiterore. Wewe kama cho ile kuja. Oi no. Wewe machine. Kuja. Kwanza kuja. Wewe toka hapo kama tukamenya neta turadi na ndio kuoyo. Oyo no. Ndio brother. Ati. Ulikuwa hapa? Sakapi. Orode mondile kweli? Ni ahena nini? Nejue ni ahena nini? Ndiye kujaribu kale. Ndenda muka mwena huyo. Ndenda mdogo ndio wa kamera. Kidogo wake ndio kiki. Ndio wa kamera. Tondu muri nega mugicoka. Warutika kurugamia tu. Reke mambe mathie. Bai muthi uguo. Tondu kwa bina huko mwisho. Kile mundu nakio nwega a support yesi nakio 07 ala mara tunathimo tondadiria kuoya negothie thiete 0725 eno namba hale 0725 839 200 mele asha atikioka wera alimena kashi mare hale haya kwena ndo manajira ati nginya ndo kamera moke memo tigira kamera mu ole wena study ni okay esini ana kuona riri nginya ndo akire mambo support yate ando abiti katuna kurulia hali yake tigare me na thimu ni kumenya ria nguo yale aya ngimena kamera no utige kamera hau uke hau at least ndiga ndo akire cia kuona ati ando ale marugama nake turamuteithia gutreki. Haya, ndio kumea. Ole wena kashi kali sana. Kana leo hata na dhimu. Osi atako Castro Media shilingi girie mwezi. Unaona? Girie mwe. Asante sana. Ona yake tako. Yes. Ati shilingi girie nyima. Mweshimiwa. Kahora mweshimiwa. Nega hagirire shilingi girie mwe. Na mukaringa kana weke nega hathie wega. Asante sana. Oyo nake atagwo Gosheni yimbo cio igwa esi akina rore tukwinite mbere rwa kihinga oyo niwe thakite rwimbo rũu tũgwĩtaga Gosheni na nĩ hena ciringi 2,500 ũkamũringĩra karũĩ kega o tũgĩthiaga nĩgĩcokete kanĩoka nake Kĩagi nĩ hena ciringi 1,000 mũringĩre karũĩ kega ũguo tũbathari nake Steve shilingi 400 cihoretwo nĩ wendo mũingĩ mũno wa Ngai. Asanti ahene njegere riu hahe ndiĩ ndamenya ũrĩ haha na no ngũkora ndabata kaũndũ nake Jemu shilingi 1,000 wanyike kwacoka Judy Gatutu ndũrĩ igongona ũkaha wanyike Boleh nak ukara kamu tini, sawa. Tidak dia. Nanti dina ukara ni sawa. DJ Frank, ukara.
Ukahana brother ucio. Kwa brother. Njeni hapa. Naisha huko. Ni hida ya support Jesse. Na friend wake ndio. Birthday ko. Oje. Kusanya wake. Ndio yote. Sasa ongea naye. Tunataka kuongea na mama atume. Sawa. Mama. Waikete. Na gari hapo tunaitisha 50 hadi yote hapo. Oya tamo ndio arege. Oya ndio akatere sorry. Shilingi 500 asante sana. Na ndio tutakao. Oh brother ya esi. Shilingi giringi ma. Thank you. Kesho shule. Kana ndio tutakao. Kesho ni Monday. Wainaina. Ndio moyo. Ndora mumenya. Atu bako mokita ndio wako kumenya mitambo ini. Shilingi giringi. Ukawainaina. Kaka ni katika kama heki na matano. Ya 15 ukile mundu wakali. Asante. Mambo yako wapi? Oh, wewe wakishina wapi kutoka hapa? Nasi wale ibadi ya menya niki. Nalaga mtata wazi. Haya. Oniashoka eh. Yebo ndio. Wala esi osileka no kaso nayo. Muhia shilingi giringima. Asante sana. Atuweka moja. Dan George. Asante. Shilingi 500. Ikapoka haya ndogo hena wedo. Ukahaya ndogo hena wedo kwa wangai. Lola haa esi. Ukakati mundu wangai. Mundu oguo wetagwo DJ Frank kuma kule kwa Kamembe TV na Kamembe FM. Na ni atunyitagirira muno. Na thaa ici ni akurehera ngiri ngima. Na ndio ni aregete kaundu. Asante sana my brother. Na mundu wa Ngai ona akuhete ngiri ni akugurira USB shilingi 1,500. Ni ugo Ngai akurathime my brother. Ndakena. Ona katagwo wa gicina shilingi 500. Asante sana. Na leo mutumia wake shilingi 200. Ni njema. Noikia. Metabate. Ukakagarora. Oya tamo billionaire Joe. Ndio muiguaga. Ni mututagana na ngari mona kule mukendi indo. Na ni yako shilingi 1,000. Na ndio soka ndio mtaha agoteka huko. Sasa billionaire. Takuita hapa. Safi. Nĩnjega brother. Sire ndukana make. Ici nĩ nyingĩ. Ndakora icio nĩ nyingĩ. Nĩ sawa. Shilingi 100. Nĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Norehe bia. Wale ndo matunda ma mĩthemba fani. Ndaha, nĩrathĩte hana kwa wĩra warĩ. Hena inanathi. Hena inanathi ndio wakwĩka. Wawekera ngima-inĩ. Hena tũtunda tũngĩ tũho twa gũkenia nginya ciana. Strawberry. Hena rĩngĩ rĩa ndaci. Leo ndio ya kulalia moto wako. Na tũngĩ fane. Tũne kũmenya ũrĩa gwĩka na tũrueheria. Na araiga change yumaigana na ni ari. Muhule ikaruke tafadhali. Olwe to mugai wa matunda. No kumochi kwa ya mugai wa matunda. Na nikia kurehera matunda. Olwe mugai wa matunda karuke. Ndio ni kwa komenya. Ona kata kwa Linus kana sudu shilingi girigiri. Asante sana. Muigai shilingi 500. Asante sana Muigai. Thank you nimurutaga wira mwega. Ona ketagwo Kororia ekera milioni 1 na cia kuruta ngiri 1 na cia kuruta. Horera Kororia wega. Nĩ arutwo 500 nena kĩheo gĩaku eke wĩyone ũrĩa ũhana. Mathani ya Yesu.
Praise God. Hapa nitachota Sami kana mchoraji bila afanye kushora na nina bado ngina siene kwa TikTok na sina wada wakwa na ndamu promise nega mwekero ikada breha ugenda gucorwo kana gucorerwo mundu na ugore kura mitambo-ini na TikTok na ndaya kwa hiyo Sami mchoraji na ekekukuria Kems Sami pole kigeni. Haya, kwa hivyo ni mchoraji. Higama hivyo. Mole ikaruhike na maneno ya mwema. Asante. Haya, kewige hali huko. Ngetha dikahingicike ona hanini. Ngetha dikahingicike kaundu ke haha. Aiko we haha. Na we mutungatiri. Na tiwaka muteine. Atungatiri akamutiri dikoba kubeta. Na ndesi uka Pastor Patrick. Ukaniai na Pastor Ben. Dati chege. Oka CEO Tony. Asa. No kamutiri. We mutikakeda na ko no ne ndia ndia ndia. Muti tokeri ono to dio. Ucio no ne ndia ndia na gitumi gia kwa ni mwe. Ni sawa. Tondu ni chui wira uria rutaga. Mutikada na mugithio muno. Mugithio muno na kuhana ugu. Kugithio muno muthio. Ucio mwana na mwita ugu. Okoneka mutiine ni ari ukeka mutiine. No tha ici no nyeri agaithani na gitumi kimwe. Tondu ndamenya wira uria turutaga. Ya. Jesirogo. Boss lady. Oka. Ni ndo akapuni. Netugire leo tumete nguo. Sio about tomorrow hau. Apostle Job. Oka. Sasa hau. Eto hera. Nikia ndo mali hale mutugatiri. Adwa mali ya mutugatiri. Mutugatiri de mobulu. Logama na iguru. Mutugatiri Anwar Lawrence logama na iguru. Kuheshimiwa Garia Junior logama na iguru. Ukaili. Mutugatiri de mobulu ukaili. Era ga mukaro ta bobi kidakadi. No batiradi kidakadi choko. Ndio ni nditabo. Nikiria. Haya, moja tekirie au brother haha agaithanie. Tondu mundu wa Ngai atondegeria ngari. Na ni ajenderia ngari. Oyo. Ogwe tegeka kumuhe kanya. Na mutha customer yake kuria ngiruta ngari. Na mwendia wa ngari ari haha. No hitie muno. Ogwo mbere ya ndwa yake othe Tony tetekera kugeithania. Ona no yako yake indo ciaku. Ndio hindi ya kamutini. Ni sawa. Ogwo ni ikiria. Na hii ndio sasa kiambe kaidania. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tikai ugo inyuothe. Hii ni andu matige kuboeka. Jitagwo Tony kana director wa Boss Motors. Ego kumuthi ni undu wa esi. Na ithu turengia ngari kura Kiambu Road. Hakuhi na Ridgeways. Gutwenda no tukore hau. Nikutindangiana namba ya thimu ugicera hau ndoswi barabara-ini ni ukomwe na wikire na ikaribu sana. Bwana asifiwe. Ngai amurathime. Uyu ni undu wa esi. Na mundu ngenda kucenjia nginya ngari. Good. Nataka trading. Ni undu wa esi. Nikirudia. Esi. Araiga atiriri. Tika mutini haha riu ni atiri akamutiri ni eguka. Ati ni undu wa esi ni egukita na ngiri 10. Uguo niguo wanja kandahe na nia. Yeni. Ndakimenya thira ni horera itoni karuhikega. Horera itoni karuhikega we.
hende ciringi 10,000 072 Manikira kuheo na barone sawa. Pastor Beth. Aya. Asante sana. Kama muda dia na yenya. Tanwe ni kutaka ndio notaliroka. Oshietagwo Pastor Beth. Pastor Beth ciringi 2,000 Mole ikarwekega. Kuna magarau mure ikarwekega. Osio nake tagwo Pastor Patrick ciringi 2,000 nake hunjagia haha Zimmerman na nitutani igongo na ya pesh na twarandira wega ugo tigutida ngotani yege ugo rathimo ugo mure mwathani amweke maundu na hihi we patuna hinya naenda pio sana na kuisho ni hananu nehe ugo Olaka tabo Apostle Job ciringi 3,000 kuma kwa Apostle Job mukari gataro hikega bosire ndio tosia kana tokwaretie pio githitikuo no ni koda agwete kaiboka mwetu oige uria toke munyitukia to tokwaretie pio tumete kuo na mundu wothe na kamwenda we kahinda wetaka ugo Mwega bwana asifiwe ni mwono kujitalo Jesse Mungu na kana boss lady kana mdada kana J4J na hitone kokio otire takolia mwana nini nduma agua ya boss lady House of Fashions atatano atatoka hadiro na mekete gusha boss lady esio customer cia kwa hawo bona yake aya murathime muno na Esther God bless you so much nikujagura na nidresiria ona utari mwire ni bamenya we kuthaka ngai athina mbere na guthakaria nginya muturire waku uguo wambiriria uthina mbere uthakarite uguo nginya riria thi gakunjo God bless you ukienda guka hare boss lady ngoragwo haria Kasarani Arcade opposite switch hau niho ngoragwo na namba yako ya thimu ni 0722219069 God bless you. Amen. Na igoro kogo ni atuhe ciringi 2,000 ni ahe ciringi 2,000 muringire ikaro ikega etagwo boss lady ucio nake etagwo mutungatiri Ann wa Lawrence na kile gutuma ndi kurekera microphone ino mutungatiri wake ngiendaga kuneana microphone atungatiri ati mutungatiri uria ni gogo na tarĩtie no ni gogo ne gũtanĩra ni sasa tondu twina igongona riake na niwe gatarĩria andũ wega harĩ igongona rĩrĩ karibu sana mutungatiri Ann wa Lawrence. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niniretwo Pastor Ann wa Lawrence ndi murata wa Esi na ndimwe encourageaga kamwira Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera akienda gũteithia mũndũ kana akienda gũtua mũndũ kĩrĩa we endete na he murata wakwa aramuheire ciringi 2,000 hwaĩ wĩtagwo Manjo wa kũrĩa Germany na nĩ ndamuongerera 2,000 Manjo tũire Idite taki. Rĩu mũthenya wa mweri 16 Susan Sam tugakorwo kũrĩa Shujaa Mall nĩkuo tũrarugũria ũtungata na nĩ ndakwĩta inyuothe mũgoka mweri 16 wa mũgwanja kũrĩa Shujaa Mall. Shujaa Mall nĩ harĩa wahĩtũka Mama Lucy ũgĩthiĩ ũrathi Kayole wĩ mũhaka-inĩ wa Kayole Komaros Umoina na Donholm he mall nĩ mũgoka biũ nĩngarora mũno mothiũ manyu kuma wako mweri 13 tukambĩrĩria thaa cigana tukambĩrĩria o rũcinĩ nĩ gũgakorwo na service arabu rĩu launch mathaa ma thaa kuma 4 mũgwanja ũguo gũthiĩ na mbere. God bless you. Thank you. Etagwo mutungatiri Ann wa Lawrence date 16 mweri wa mũgwanja ukiwanyu ingĩ aya na nĩ atuhe ciringi 2,000 na nĩ atuhe 2,000 cia mũrata wake wĩtagwo Manji na arĩ o kũrĩa Jeremani mũtikĩmũringĩre karo wĩkega mũtungatiri Mburu ndigũtinda ngĩkũnengera tondũ ndamenya mũtungatiri ũkĩra no ekũmũnengera andũ ũguo na andũ agwĩbanga nĩ memũkĩarĩtie na makaiga mũnyoroka kũgĩa maima haha cigana sawa ciringi 2,000 kuma kwĩ mũtungatĩri Ndegwa Mburu kurusini no kadra yake hotira gũka rĩu ndũthondeke ĩno ĩngĩ kinyu ndio mũkorwo
Ndiga kulo etia muno. Twere igongona nene muno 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 ria mutungatĩrĩria Ngopuru. Nĩrega kũrĩa Kahawet kanitha-inĩ wa Bishop JJ. Igongona nene muno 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 muno. Na nĩrĩa kũrauchi nyĩmbo ciake njerũ na kaũndũ kangĩ ke hau kega na tafadhali tukeyumĩria tondũ mũtungatĩrĩria Ngopuru ndatũrekagia. Ndigakorire mweri ithathatũ kana mũgwanja. Ndigakorire mweri ithathatũ wa kanana. Na nĩ wega tũgwathiĩ ithuothe. Mathikĩrĩria tukiuga. Hau nĩ hegere. Thank you. Asante sana. Mheshimiwa Garia Junior. Haha na ndĩrona nĩ atwĩkĩria kĩndũ. Waita cigana mũcio. Na nĩ ke ciringi 500 ndĩrona agĩkĩria. Niki. Weko kũndĩkĩrĩte. Oh, sawa. Oh, si. Ona kata orvio, ale matamuri. Dikushina tutambĩria ngari, uyu murona haha. Dikushina twitira mahiga, agatwakira, uyu murona haha. Nĩaraita thimiti, nĩaraita muthanga. Ena marori, ena lori ĩmwe. Lori 8 cia kũruta mawĩra macio. Nĩarathambia mĩgeka ya nyũmba, uyu na no akuhurire nguo notice no kumutira ici aya bila diapa na rũhiũ rũhonge rwekirwo na nĩ okera gĩtĩka kũrigĩra thimũ na nĩ atiga ciringi 3,000 haha mũringĩre irohĩ wega tagwo Mary Lincoln ona katagwo Nyambũkĩre. Nyambũkĩre igũrũ kwenda igongona no rĩtirira menyeka date. Nĩ ũhoro wa kana ramenyekire date. Ũtirĩ kũramenyeka date. Na nĩ mũrata wa Esther mũno na nĩ haina ciringi 1,000. Ĩrĩ kaba ũguo kũgĩra mũrata we. Iyo kũmora yako mũrata we nĩ kĩmarigĩre ikaro ikĩre ũguo. Kapiti kwa kwa kwenda ũrũrangi na mbere. Ona kene mambo yake tukareka imahakeha. Abi na ndigaya gũka haha na nĩ haina ciringi 300. Mũringĩre ikaro ikĩre. Uka Steve. Uka Joseph. Na ke Steve, ũrĩa ũraigire o harĩa ngoro. Ũraigire harĩa ngoro. Akayekire atĩa? Ciringi 1,000 mũringĩre ikaro ikĩrega. Nĩ mwanake ũraigĩra. Ũraina thĩ ĩno ĩkenda kũinaina. Nĩkĩ wathi tũmĩra haha ndũkaigue thĩna. Tũmĩra hau nĩ ndakũheroka. Ũyũ nake tagwo Kairũ kana Josto. Nena igongona gũkũ. Nĩ mũrĩ ciana? Mweri 8 wa 10 kwenda igongona inene mũno gũkũ Blue Springs rĩa Kairũ, mena mũndũ gwĩtwo Kĩnyanya na nĩ atũhe ciringi 500.